Mũcirithania Lucas Onyina arĩ igoti-inĩ rĩa Milimani nĩwe ũrekereirie mũmbunge wa Embakasi ya Irathĩro Babu Owino hamwe na angĩ atandatũ arĩa maikirio ngono wa kerĩ kiumia gĩkĩ magĩkwo kũbanga gwĩka maũndũ mangĩthararia thayũ hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya ngwatanĩro ya Azimio. Babu hamwe na acio angĩ atandatũ marekereirio o mũndũ na mbĩrũ ya mbeca baribari ciringi 100,000. Igooti riugĩte hatirĩ gĩtũmi kĩiganu kuma mwena wa thitango gĩa kũgiria mũmbunge ũyũ aheo mbĩrũ magĩĩtigĩra ndagathoge ũira. The accused persons have just been granted bail or bond. There are complaints about how they were treated in custody. It is necessary that they be given a chance to have their bail processed for those who are able to pay the bail. The defense counsel are raising serious issues based on evidence flowing from the bar. For an orderly hearing of the applications being made by the defense, it is necessary that a formal application be filed and served so that the prosecution can file their responses if they deem fit to file the same. So the application be filed soon as possible and the matter be mentioned on Tuesday, 25th of July this year, to address the issues upon filing of the applications. Igoti rĩheanĩte mwerekera atĩ Babu atwarwo thibitarĩ amu wakiri ake Ndegwa Njirũ na Duncan Okatch maugĩte ihinda rĩrĩa Babu akoretwo thĩinĩ nĩ aimĩtwo gĩa kũrĩa o ũndũ ũmwe na ũtungata wa ũgima wa mwĩrĩ. Ngĩribotera Inooro TV ngetwo Karo Kĩnyugo Mwaũra.